Okay, ni hakwa ngiuga atiriri bitterness ri ni ndarekirie bitterness ri ndetekirire atiriri ngithikiriria rugano rwakwa ni mu we ukiruheana ngithikiriria ngiruheana thutha wa kuruheana no menye ukiruheana ukuite a lot of burden so after kuruheana ri ni hari na murigo munene muno wanjehereire thiini wakwa no ni ndacokire ngikara thi ngirorera rugano rwakwa rwita hari uguo. I started zooming my story from the point where before I got married, where was I? You know, and how did I get myself in this situation? Utanamba ko blame ari angi. Itanambia ko blame ari angi, ngiambia riu kuona atiriri ni mamundu ni anjikire o, ni mani andwarire na guku ni athukirie giki na giki, but nikaanza sasa kuichukua kama mzigo kwangu. I was like, I did put myself in this situation, by the way. Ndiadetire long enough. Ukiambia kuona mahitia maku. Ngiambia kuona mahitia maku. Utanamba kuona maria mangi. Yes, ngiambia kwirora ngiuga atiriri. Ni ndonete red flag haha. Why didn't I walk away? I lost so much. Na Ngai ni akuonetie. Exactly. So the moment you come to realize that it wasn't their mistake alone, I also contributed. You're right. You know. So riu ukona riri taringi mundu ona ni akumenete na ni akuonetie ndarakwenda ni akumenete muno eta certain situation no ukihinyiriria hari we muno so no ana riu ona ngihe mwana irio muno ni egugutahikira unaona riu uguo riu agiki so when I realized that for as much as I tried so much, part of it was my fault. When you are getting married wali na miaka igana? Just feel free. Nilikuwa 20 around hapo 25 hapo. Nilikuwa ndo nafika hapo 25. Tanona ru mundu akirikia cukuru na ru akikinya 25 gukorwo wi mukuru muno. Yeah, so I used to feel like my friends are wedding nini. Na ru mwaka uyu niguo tungiakinya miaka 3 kihiko-ini. Tugiakinya mwaka 3 mwaka uyu githira I think. We no na hata kuika kwali the greatest mistake you did? Ndakugeithia murori wakwa achoka kunyita ogani thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati nuti namba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makurete makigacira ni njito gwa Karanja MC Mubui wa bari ya Marigo ni njokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbe na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment ni ngenaga muno ni tondu wa wendo waku. Uranya mukira makwa mekumagia mukawa wa Golden Palm gura mukawa wa Golden Palm ni kundu kwega muno giko huruke na family na arata ni kundu guthaka one day one time ni woka wone maundu maria tukwiraga megie Golden Palm Kenya na maundu maku ni makagira tukuragira tafarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kini kigitumaga twitwo the Murio family, the only family positive vibes to ya mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akena rugano rwake kuringana na we angiona kwagiririe tondu rugano ni rwake no tugithie na mbere turakumenyithia we have good news for you. Finerad Properties Limited era ni edia broti guthi guku bururi-ini ni marakwenderia broti na ihenya muno tora kungioteka we uratwirorera kure mwena wa Kiharu na ngora igwa ni mwena wa Kiharu menye ni kwa Ndindi Nyoro waigwa kwa Ndindi Nyoro menye tutirakwira ni kundu gugukura umenye ndi kwina mai kwina thitima kwina farafara ona kwina mai ma kurima na no wake no thomithagie ciana ciaku buri kundu kwina tairo kundu kwina mai na kwina kila kitu koguo muture waku huthe na njira njega uko tukure tukuheaga turugano ati ni gugakura gugeka ati anga hena barabara kagera kunaki ni undu murikiriru ni kundu ragura na maica maku mohote guthie na mbere broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina maundu macio mothe twakwira ni kwenda gucokeria ngatho ra maranyitani hamwe na ithuire turakorwo twikwenderia Genesis phase 1 riu twi thiini wa Genesis phase 2 kuma kwa andu metagwo Finerad Properties Limited itikira kwaria na CEO imwe kwa imwe Mr David Thogo gwetukira 0768 88 99 23 warani na Mr Thogo na wegere kamugunda na ni ngakena muno tugitungana yuge ni ndegerire kamugunda ni undu wa kumenya na ngugo wa Karanja MCTV
no wega ngurikana metagwo phone praise ni andu a mwanya muno ni andu agoro muno turakwira thaa ici ungigura thimu gwa phone praise wagura thimu gwa phone praise ihinda ta riri ni turakwe iheo mwaki wagura thimu thaa ici turakwe ka voucher kana ti voucher ni tigiti ukeihuria tigiti waku nigetha ukorwo kihotanira iheo mwaki mwico wa mweri uyu uguo ni kuga atia ati wathi wagura thimu kuma gwa phone praise wina mweke wa ukorwo kihotania iheo mwaki tuna thimu tithatu cia nothing na number 2 kwina accessories tungikwe cigano na nigetha gutigira ati ni twakwe encourage wera warathi na mbere na gutirora kwigira thimu njeru itikira ukorwo githi kuria Bazaar House first floor nigetha ukorwo kigira thimu kuma gwa phone praise kana any accessory kana anything kuma gwa phone praise nigetha ukorwo kihotania iheo mwaki tuko Nairobi Bazaar House first floor na wariki ukinya kuwo uguo ukorwo kigurira indo icio ciothe na ni ukwihotania indo mwaki na maundu maku mothe ni mekorwo mega wewe ikonene ungigura thimu wahura thimu niturakwira twina iheo ngihotanira ukaihuria tigiti ucio na wihuria maundu maku mothe makwa mega mwico wa mweri uyu nitukorwo tuwi na draw na wahotana twakuhurira thimu gwetukira tigiti iyo karibu sana thini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku ũrĩa tuonaga naguo tukenaga mũno ni njikara nginyuaga tubia ta gaka it is one of my favorite ni nyendaga ga stimulant hanini ni wendaga kawaini ni nyendaga kawaini mũndũ nĩ ikare maica marĩa kwenda ndinaga ka black currant rimwe nĩ wendete what is your favorite drink I think ni black currant too. Ni nyua kawaini? Yeah, sometimes. Yeah. Rarely though. Ni jua ati kwina njohi mucitagwo pant remover. Ni ro atugara nacio. Ici tikenda mundu wena mundu. Umeya oka uko tuthekagirira mundu ithuĩ. Na imagine nginya pant remover na ndire mundu. No guthuke. Why are you still single? They have not seen me yet. Ndugiwa uguo turakiona gukura somoka no uyu tariu ndionete mutwanite muno na Eddie Gathenge. Oh my God. Are you dating? You are still single? Nilaria shai. Ukireherwo kirito gwa kwambia na kio interview sometimes ithuĩ rĩmwe nĩtwendaga kwambĩrĩria interview na thutha tũgoka tũthiĩte na thutha ũguo ona ndũngĩnjũria rĩtwa ona ndũrĩ ũratũgeithia gũtũgeithia wamba gũtũcokeria kĩũria kĩu Ngai mwathani we are you dating kĩu nĩ kĩritũ kwambia na kio interview no are you dating no not yet are you ready to date Yeah, I'm just not ready to marry, but dating, yeah. Umekwina andu ingi muno hena mundu ngidio ni uka kiuria kuria ati wena ni urakimenyerete gukiriaga kekiri how are you surviving Okay, mwana ke ndiraikite show-ini yakwa aranjira atiriri otoria muthondeki wa thimu aheaga thimu yo manyu yo rebati kuhuthirwo ri noguo Ngai riria atumbire aheire mwiri witu natural manual ati ona mwiri ungitia na wage kwena undu ungihota kuiganira na wikare utari na kindu kiu no imeciria makwa no ndengera muno he undu ungihota kwijiki nae wona hana tabonjire we wona hana mundu hana atia Okay, nito ne go personally re. Ni ne go yo ko we vibe muno. We mundu ngikiro gwa hingure kanwere mundu kiundu. Harigo kana nowe. But you are a nice person. You are a handsome guy. Thank you. Yeah, and you are a God fearing the person. Gatuvius man. Yes, Gatuvius man. Ni kudamu nyamo. Ndurewabia. Did anywe joy? For real? I have never even tasted beer. Wow. You should. Why should Nikki no mona ta kindu misaga? No, guti kindu misaga no rimwe ni wega ku riski kutua matua moru. Weri ni uranywa fagi? Asha. Ile nyama kuria ciuria nditu. Yoria mitawe. Haya ni ugurukaga. Anyita. Ni nyua fagi.
Wina dry spell. Tabam. Bera ni ukiona puna na dry spell bati kuroga biaje karo bati kuikate. Teta bomu. Ukule kwa bulio. Ugioka guku expect kurio kiuria oro giothe. Edi. Wa bere congratulations. Thank you so much. Wa bere ni tondu ninyonete, you know, my work is to mentor people. Yeah. That is work. Na hindira ngai aheaga YouTube channel eno anjirie ni ahe githima gĩa guthondeka andu aria we arenda. Na no menya ni uthondekete. Ni hari ni eno ni ta Shilo. Haha niho ndarutire maguta ma online. Guku ndungĩũka ũthiĩ ũguo. Because kĩndũ kimwe ni ngandagi mũno. Na nĩnjũĩ na ndakwĩra ciugo icio na nĩnjikara ngĩkwĩra. Favor ya Ngai ndĩkanakũrĩre. Tondũ Ngai ndakũjanjagia ũrĩa andũ makũjanjagia. Ngai ndajanjagia andũ kũringana na andũ mona mũndũ. Marĩkũ thĩinĩ First Samuel uga atĩrĩrĩ, andũ a gũkũ thĩ rĩ maroga mũndũ kũringana na ũrĩa ahana. No ni Jehova ndoraga ngoro ya mũndũ. Nake mama Julia Rusi akina atĩrĩrĩ, ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia. Ugithoma thĩinĩ ibuku rĩa na ti kũhunjia ndĩrakũnjia na ndĩ mũhunjia na ndĩna intention ya gũtuĩka mũhunjia. Jeremiah 17 verse 6 ugaga atĩrĩrĩ, atĩ kugwatwo verse 5 kugwatwo nĩ kĩrumi mũndũ wehoka mũndũ wa gũkũ thĩ kana akehotora ehoke mũndũ hinya wake we mwene. Mũndũ ũcio anata mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ werũ-inĩ kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ ndarĩ wega ona ũrĩkũ angĩona. No verse 6 tweetika atĩ no kũrathimwo nĩ mũndũ wĩigaga Jehova na akamũtua mwĩhoko wake. Mũndũ ũcio rĩhana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ. Ona hĩndĩ ya riũa rĩaneneha mũno mũtĩ ũcio ndũmakaga tondũ mĩri yayo ĩkoragwo ĩrikĩte mũno. Gũtirĩ kĩndũ ciana kĩa bata mũno mũhuro ũyũ wa riũa ta kwĩhoka Ngai. Niĩ no ngũmene no Jehova ndangĩkũmena. Niĩ no ngũtuĩre no Jehova ndangĩgũtuĩra. Andũ a gũkũ thĩ no makũjanji makuone ũrĩa ũhana na meke maũndũ marĩa mangĩ mothe, but God egũtũrarũgamĩte hamwe nawe. Na kiu nĩkĩo ndũire thingataga nakĩo nginya thũ ĩgakũnja. Ũmũthĩ ũyũ na YouTube ĩno ĩngĩthira ona rũciũ gĩkũĩte relevant na thiĩ werũ-inĩ, as long as ngathiĩ na Kristo no akanduta kuo. Angĩkorwo mahĩndĩ momũ thĩinĩ wa Ezekiel 37 Ngai nĩamarĩirie akĩmera macoke muoyo. Ona ni Ngai ingĩkorwo ndĩna Ngai werũ-inĩ no hote kwarĩria mahĩndĩ na macoke muoyo. Amen. Amen. Ugiriga say that again. Oh rabazenta buraka. Kasugurubale. Kasugurubali fire. Congratulations. One, you know, I love the new you. Thank you so much. Ona gwĩtĩkĩra, you know, sometimes ona gwĩtĩkĩra gũkĩra rĩngĩ na kwĩji package once again na gũcoka thĩinĩ wa industry na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. You know, Sirwaji pigira atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtaconaga arĩa mamwĩhokete. Atĩ ona ingĩgakorwo thinĩkanĩtio ngagwa thĩ nĩ Ngai ganĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Congratulations. That's my testimony. I'm very proud of you. Thank you so much. I feel so good when you tell me that. Yeah. No atugeithia. Abo tugeithie rĩu. Tugeithie. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Niĩ njĩtagwo Luciana Creative, ngoragwo ndĩ digital content creator, ngoragwo mwena wa Facebook, TikTok, Instagram na YouTube ndĩtaga Luciana Realities. Ndĩmũrehagĩra show na ruga ya Gĩthweri kana Gĩthũngũ na rĩmwe Gĩkũyũ. Na ndukimere mathima subscribe kuu muthie mu subscribe ndimitaga a space for healing, growth and having fun. Na wani subscribera watch a video na ũgĩtwĩre umĩte gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja and you feel good. Yes. Why are you calling your YouTube a space for healing? Nĩ tondũ ndamĩhingũrire ndĩ at my lowest moment na ngĩmĩhingũra rĩ nĩ ndaririe na Ngai wakwa ngĩmwĩra nyamũ ĩno ndamĩhingũra ũmũthĩ reke gakorwo my testimony atĩ rĩrĩa ndahingũrire YouTube yakwa nĩ ndahonire kĩronda kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na to kũhona tu nĩ ndokĩrire harĩa ndarĩ na ngĩkũra na ngĩhota gũkenera mũtũrĩre. Yes. Na ona ngĩ inspire andũ angĩ arĩa methĩ taniĩ kana ona kuongerera. Yani I wanted to speak to single mothers. Ndiendaga gũkoma njoke ndũre hau thĩ. Ndendaga kũmonithia
kana single dads kana anybody uria muturire ungikorwo mucoketie thi ndendaga kumonithia atiriri you can rise up from zero and still become someone. Yeah, it was ne ndeheaga mwihoko na channel iyo ndakorirwo hindi da lose channel inge cia YouTube. So I started from zero last year. Yeah. Ngoro yaku ni hirite? Yeah, I'm very happy. Ndiyo healing niki tondu mundu ndamenyaga nginya hindi we murwaru ni andu makwiraga. Yeah, but I feel like ndiroraga thaici ndire maitho makwa matiroraga na thutha. Ndoraga haria ndi no ria fatie gwika nigitha nginye haria ndirenda gukinya. Yes, so the fact that I'm not focused in kiria kihanikite matuko mau mahetuku, it makes me feel like I'm healing. Healing is a process. It is a process. Yes. Undu mwenda ukwira ni atiriri because ni uhea mweke wa kwari na njariria ndothe maratwirorera ri maundu meri tu ngukwira muthenya umuthi matumire Ngai aige ciana cia Israeli weru-ini. It was only two things. Ni mangiahotire gukira na ihenya na mathi mweno uri ungi, but Ngai amaigire weru-ini ni tondu wa maundu maya meri, na maundu mau no maguturie weru-ini. Na ningwenda kwira mundu wothe uraigwa you are in wilderness na ni uraigwa wina maundu makurituhire, niguo kwina maundu maya meri. One thing he wanted to humble them. Ngai ni athuire andu eti no niki gatumaga ki oguo enda kumahambo nigetha mamenye atiriri na nikio ma provideagira na mana akamekira maundu maria mangi mothe tondu riri ona we uratwirorera ri despite what you are going through ri nduri urakua no uriaga no unyuaga maisha maku no mathia na mbere. That is what is called God's provision. No anyita no matter what you are going through maundu mau we namo nduri murwaru ni uriaga ni unyuaga ona ikorwo wi murwaru ndukuite. So nendete kumahumble them. Ngai ni endaga andu very humble. Adore on in fact thini wa Psalms 51 yugaga atiriri ni Daudi yugaga atiriri ngoro iria ihenjekete na ikahera we Ngai ndungimira. God will never despise any humble heart. That is number one. Number two, nendete mariganirwo ni kuria moimite. Those are two things. Mariganirwo ni riri ni Ngai iria mahoyaga cia mihianano, mariganirwo ni maundu maria monete kuria moimite thutha. Na kiu nikio giatumire mathiuruke in Deuteronomy no uthome, nikio giatumire mathiuruke weru-ini matuko maria mangi mothe. Ona we ungenda kuma thiini wa weru ria urari naguo na maundu maria mangi mothe, no nginya you humble yourself. Humble ukamenya ati indo ciothe ni cia Ngai na ciombirwo no undu wake no ithigetha ituike ciake. Ona ndore mana kuhitiria ni a Ngai na no amendete. Tiga kuhoyagira thu ciaku ati Ngai uromoraga ina we nacio thu ciaku Ngai angihoya ciku tondu nawe withu ya mundu ngiri. Number 2 ri do not create an opportunity ya gucokia mundu thi. You progress. Uthie na mbere na undu ucio wakiri Ngai nendete mariganirwo. Kuriganwo ni kuria umite na Ngai aguteithitie ni gutumaga wone mieke iria i mbere Ngai akuigire. Andu aria matengeraga karurigi-ini kwiragwo atiriri one of the reason itumaga ati andu acio magera kamukwa-ini nigetha mahote guthie magikinyukie mathie kuria marathie ri they focus on where they are going. Ona mangigwa na uku kwina inegene rihana atia they focus on where they are going. No niki gitumaga muruthi na chita cituike successful thiini wa ihita when they focus on one thing. Magifo ikaraga thi ikambia gu focus na riri na gathia kamwe ikambia gwa chase ona ngithie tongane na kangi kanoru muno ndingitigana ga tondu gaka ni kambirie kuhuma. Ingiuga ati itigane na gaka yambirie gaka kangiri already gaka ningi yambie gwatengeria already kare ni kambitie kuhuma ureci ni kwota gutengerania nako. Those two things you need to focus and go. Na maundu mocio mothe na to need no ka ukuhunjia ri you know sometimes when I get an opportunity ni duikaga emotional especially kwa maundu ma Ngai tondu tiga ni Ngai tutigikinyite hau go tugikinyite. So I'm very proud of you. Thank you so much. Although ni ndaiguite ngiakiucio ati ndathukirie kihiko giaku tajira jiguaga wendo wa tagira chini ya maji ndagithukagia naki no wanjagira replacement. One thing umenye ni atiriri I don't think I can do that. Tondu that is not me.
riu tigaru no kumbara cia social media ri mundu mwegwenda kwira ni atiriri undu wothe ukumira ri baroro yothe ikumira ri ihinguragira andu aria maguthire opportunity ya ukuhura tau ngoma ngendo mene Ngai ri umuthi ri Ngai wangendo mene Ngai ri akuragia atiriri uga Ngai ni akwendete na niguo akurekereirie mathina ambagia kureka ukirite doubt na Ngai ngari ya Rusiana yagire guthuka niki rocine yaku yathuka na nikuhoete no niki mundu taru mundu angenda umene ri mundu angenda umene ri taru ngira andu aria maragia ndeto ciakwa maragia kumenithia kuri andu aria manyuma thutha na muona agitheka hau athekaga ta mumaraya na nimo ukaigua kokora nima mundu aratheka njuri atiri kare maraya mabatie gutheka no na ndeto iria araria we anga nimo njuri atiriri ningi ri maraya ri ti andu mundu ucio ni kiumbani kiuru ngarigwa atiriri ni kundaigite ndiumbanaga aya tuhe icio he handu ndandikite ngekira ati nguigate ndiumbanaga ni roigwa ngiwa ndiumbanaga we to ni twaine nawe gaire singiko cio ndongera kuruma ngiakoroma kanyamu kanini njeteire Ngai acoke ati mundu ucio ti mundu mwega andu aitu ndindaikara haha ngamwira ndi mundu mwega ni uri wakora njikirite kibao ngigathiria ngoigwa uri ndi mundu mwega guku kwa muri tugaga atiriri all of us we are sinners. Yeah, that's for sure. Ithuothe twethaga tha cia Ngai guku gutire mundu mwega nikio tukwira mundu eko igwa wi mwega riu guku ni kwa andu ehia guku ithui guku twethaga tha cia Ngai tu ni Ngai wo tuiguagira tha. Yeah. Na nikio taru tha ici ngenda guguthukiria riu ni nyambie gucreate wona Rusiana kahana atia na andu maenda gukudictate na your past mundu ucio anga ni aragi tondu arenda gwika ati gugucokia na thi but riu ri forget about that andu othe ni Ngai. Yeah, sure. Ona andu acio ona makuhiteirie muno ni Ngai. That is for sure. Ni Ngai. Yes. Na number 2 ndukanabange kuguithia mundu. Manyita toro nake ni wa Ngai na ni ari aciari ao na ni ari andu ao but riu ni wega ukiaria nigetha ngoro ehone. Hata icio hana atia? Ni ndi mwega biu. Ona toro ndona cio no ni tari ni ngumika ndi iki. Ne therapy. Ona ni fact sometimes ona mundu ni akorwo ni ugika show ukaigua ndi wore yariria. Yeah. Riu uhana atia? Ni ndi mwega uri uranyona. Ni rona ndihana uri ndakihanaga hindi wengi. Ndi mukenu. Na ni ngeneire Ngai. No ndirarera kihino kiraneneha ni rukirorete guthie cukuru kirorete guthie thukuru Rusiana kwanyu aciarirwo niku gwitu ni na haha Kianda ku gwitagwo Nguru-ini Gaicajiro niku aciarirwo na ngithomera kuma primary thukuru iriku primary getagwo Kawanjeru primary high school githie Nguru-ini secondary day school we wathire a day school yes na githungu giki warutire ku actually day high school dio kwaria githungu ni ndirikana mwarimu mwe akinjuria ndirenda gutuika ki ngimwira nyenda gutuika journalist na gikuyu aikuri na gikuyu kiu akinjuria na gikuyu kiu na ginya sentence igire ndungituthondekera na githungu Ruwe nyamu ni aguire challenge ni atwikire challenge nene hari nie ginya nge divert giuga ndikwenda gweka media guthie side ya business niguo ndagikirikirie cukuru ngigia na B plane yakwa oko Nguru-ini ni wagire B plane ngithie karati B plane yeah wika mundu kogi yes ngocia ko ndare cukuru nene tari ya una imagine ni igiari na material na hindio ni naugia ni hindi kigerio kiiyagwo asa ndi wa Matiang'i we wa Matiang'i ni ngire guka guo riu ni menya riu ni ndi mbamba okay riu ugicoka githie ku ngithie Karatina University ndathie Karatina ri ngithie ngiaka entrepreneurship wathie wika degree ngithie wika degree ya entrepreneurship riu hindi yo ngika degree ri niguo ni ndakuire challenge iria muno ya gukorwo
ndiũĩ gĩthũngũ wega nĩ ndahĩtũkaga gĩthũngũ ndaumire na kĩndũ B+ kana B hau ũguo ndingĩririkana no ndiahotaga gwĩciria na gĩthũngũ rĩu ndambĩrĩirie gũthoma novel gwĩ ka app getagwo Wattpad to ni ndiũ kwari na gĩthũngũ ta ndarore ingĩka niĩ downloadire Wattpad ĩkona novel niĩ ndirĩ mũthomi wa novel boring rĩu wega wa Wattpad rĩ ĩkona novels romantic na we hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũhiũhĩte rĩu no akĩmenya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ describe kila kĩndũ akĩhutia haha agĩkona no no te kwenda kwaga no menya nĩ kĩndũ ĩtagwo descriptive yes it was very descriptive especially ndikana ibuku rĩetagwo After no nyende ũrĩa thĩ ũthome rĩa Anna Todd niĩ no nyende gũthoma ta rĩu atĩrĩa kĩ rĩtagwo After rĩa Anna Todd nĩko Wattpad rĩgetwo After rĩtagwo After what after rĩtagwo After rohe na agĩtaga Chasing Red rĩu mabuku mau mothe marĩ romantic and very descriptive but I feel like After was the best ũgathoma rĩu hau nĩho developeire gwĩciragia na gĩthũngũ ngĩthiĩ rĩu ndaumire he ibuku rĩu kwĩhe character ya gũthoma kĩrĩa nyendete nĩguo ngĩe na tradition ya gũthoma nĩguo ndathire ũguo ngĩtuĩka fan wa gũthoma nginya ngĩkinya handũ nĩ challenge gwĩciria na Gĩkũyũ na nĩkĩo na rĩngĩ tũgĩka interview na Gĩkũyũ nĩ nginya handũ nga switch automatic tondũ we nĩ werutire tondũ nĩ nderutire no ti kwenda ndendaga ndĩciragie na Gĩthũngũ kana nĩ gwĩciria na Gĩkũyũ mũno constantly nĩ ciugo iria nderirwo nĩ mwarimũ nĩ ciandurire mũno na nĩkĩo ndakinyire handũ ndarĩkia 4th year because I was very creative ndatuĩkire very creative nĩ ũndũ wa gũthomaga mũno ngĩambĩrĩria kwandĩka memes nona tũbuku tũtũ twa ciana twĩtagwo memes niĩ ndiũĩ ngĩmenya na gospel na rĩu mũndũ mwĩroreri but those short stories I started writing them for rĩu online writing but I specialized with literature rĩu ndandĩkaga tũrũgano tũu twa ciana hĩndĩ ĩyo ngĩandĩka tũrũgano tũu nĩguo my clients makiambĩrĩria kuga this girl is so creative so every time wakituma kazi walikuwa wanasema I want Luciana like they would say they want Luciana to do that for them and that's when I called myself Luciana Creative yes rĩu ũkĩambĩrĩria no ndakĩrĩkirie nginya campus nĩ ndarĩkirie mĩaka 4 nĩ nakuo ngiuma na second class upper division we na ka boyfriend wĩ kũu nĩ ndarĩ na boyfriend tũmĩte nake secondary rĩu ndathiĩ campus rĩ thikũ ũguo mwaka wa ukiuga aigire andũ a gĩcagi mahikanie gĩcagi tiga andũ a Nairobi mahikanie Nairobi ukiuga ndĩ mũgĩcagi ndienda gũtheka no ndathi campus nĩ twahĩtanirie tondũ we kũhĩndĩ ĩyo rĩu we ndagĩthire Nairobi kũhacũ ndathire na mbere na gĩthomo ndathire na mbere na niĩ rĩu bado ndathiĩ campus rĩ kwa wanga marĩ mbia niĩ nani ndathiĩ campus rĩ bado nani ngĩgĩa mũndũ tũkĩgũrũkania na mwanake ũcio harĩ wa Nanyuki ngai kendia kuga nĩ wako Nanyuki no kwega ndĩrakĩonia andũ makiuga I love Nanyuki ũcio no watũmire nyenda Nanyuki by the way but ndiarĩ mwaganu he was a very adventurous guy nĩ mwathiaga nake na kũu road trip actually no rĩu ndigũtinda nĩ gũkorwo ngĩarĩrĩria ndeto icio ndikwarĩrĩria no nĩ ndakĩrĩ na boyfriend ndĩ campus but in the process ya gũkorwo na boyfriend ndekorire ngĩhonokerwo campus na ngĩsign chastity card no sex until marriage chastity card ya sainagwo nũ nĩ andũ arĩa matarenda kwĩyananga me cukuru rĩu we ũgĩsaina ũkiuga atĩa ngiuga ndigakoma na mũndũrũme nginya rĩrĩa ngahika no kehĩta na Bible ndiraririkana ĩko Corinthians kana ĩndũ rĩu wehĩta atĩa rĩu ndũtwĩre kuma hĩndĩ ĩyo nginya ndarĩkia campus I did not sleep with a guy
Ndiakomire na mwanake. No ndo akinyita migwete. Aca, urakinyita atia nawe muhonoku. Na nĩ mũkĩrĩkanire na Ngai. O ũrĩa ngwĩrire Ngai nĩ akũhe ndũkwĩbĩrĩrĩkia. No, niĩ ngoragwo na a very high self control by the way. Niĩ ndirĩ ndenyita mĩgwate. Rĩu warĩkia campus gũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia campus nĩguo rĩu ndathire ũhoro wa kwandĩka. Twaikaraga Kitengela na arata akwa. Twathire tukioya Bangalo, kũu nĩkuo twekaga rĩu maũndũ mau. Ni online writing? Yes, online writing. Online writing ndaigua yarĩ mbeca. Tabom. We nĩ warĩ na mbeca? Nenda of course ngĩambĩrĩria rĩ. Which is a good amount of money. Which is a very good amount of money. Nĩndirikanaga ndandĩkirwo wĩra, ngĩambia kũrĩhwo 15,000. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩona online writing mbeca iria ĩrahe. Ngĩmahenia nĩ ndona wĩra wa hard, ngĩona nĩ ta gũte ndĩrateanga mathaa. I resigned on my first week of employment. Ngĩthiĩ specialize na online writing. Ũguo nĩho ndambĩrĩirie ngĩthiĩ guo ni polishete. Nĩguo gwokire gũgĩũka AI. AI nĩyo ĩramũingatire. AI ya mbere ti gũtũingata yatũingatire. Ya mbere rĩ nĩ kũrĩhĩra twarĩhagĩra mbeca nyingĩ. Yetagwo was it Jarvis ama Jasper? I think ilikuwa Jarvis na Jasper something. Twarĩhagĩra kĩndũ wakora nginya ũkĩrĩhĩra 50,000, 300,000. Ĩgagwĩkĩra research, ĩgakwandĩkĩra na ĩgagũcaitĩra wĩra. Kũu no akorwo gĩkĩmĩki. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokire kũingĩra ũhoro wa YouTube. YouTube warutana nayo kũ? YouTube rĩ yarĩ ta passion yakwa, yarĩ thĩinĩ wakwa. From kitambo nikiwa mdogo, ni ndarĩ twana tũrĩa twathiaga radio-inĩ. Uga wa Radio Maria toko nĩ ndoka Radio Maria ndĩkana ngĩũka kwenda Sunday. Twana tũtoka. Warĩ mũgatoreki? Ndĩreirwo gathoreki. Rĩu ciana. No rĩu nĩ ũthiaga? I go to hapa every Friday. Finzension? Ni kũu nĩ kuo thia every Friday? Ngũcia nĩ kwa tũtonana. Niĩ thiĩte Finzension for the last 16 years. And it's a very good place. Niĩ no njuge mahoya marĩa mothe ndanahoera kũu Ngai ndarĩ akũnjokeria. The only prayer he never answered was keeping my marriage. Na kĩrĩ na reason? I believe so. Ngai ndehĩngĩcaga. Exactly. Ndehĩngĩcaga. Rĩu niĩ the only prayer he did answer. Rĩu nĩ gatubia kangĩ ngũnyua kana nĩkĩ? Rĩu rĩ kendigenda ndeto icio ticio cindehete haha. Tũkoragia rĩu we nĩwaingĩra YouTube? Rĩu ndoka ndaingĩra YouTube. I remember hĩndĩ ĩyo ndaingĩra YouTube ũguo rĩ nĩguo ndaingĩra YouTube tondũ nĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa. From kitambo no igua nginya ngiuma campus ndendaga gwĩka media. I have always felt like he kĩndũ thĩinĩ wakwa kĩra relate na media. And then nĩguo rĩu wagĩũkire andũ makĩambĩrĩria gwĩka YouTube niĩ ngĩhingũraga channel. That was back 2000? 2020 something. 2020? 2022, 2023 hapo. Okay. Niĩ ndarĩ YouTube. Anga wambĩtie mbere yakwa. Wahingũrĩra rĩ YouTube yako? Kĩndũ 2022. Mimi nimefungua 2022 YouTube. Yakwa ngati 2021. Rĩu hĩndĩ ĩyo 2022 rĩ nĩguo rĩu ndakĩambĩrĩria gwĩka YouTube. But siku moja ngĩthiĩ ngĩinũka ngĩkaga video gaka na gaitũ gakĩina nyĩmbo cia Tony Young. Iyo video ikaenda like gachano kenaga subscriber 40 ga video gagĩthiĩ gagĩkinyanga 100,000 views. TikTok bado gagĩthiĩ viral. Tony Young agĩũka gwitũ gũcerera kana kau. I don't know the story. You don't know the story? So hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩka Tony Young interview ya Gĩkũyũ. Na nona channel yakwa ngĩhingũra ndieciragia ngeka content cia Gĩkũyũ. Ona ndioĩ celebrity ya Gĩkũyũ nĩ ndirikanaga ngĩta Karango wa Mũraya, Karango wa Kũraya. Ngĩthiĩ handũ ngĩkora Ngarũi ya Junior ngĩmwĩta Cege wa Wiri. Tondũ niĩ njũĩ Cege wa Wiri no ainaga igoco. Na ndathiĩ kĩrabu handũ ndakora mũndũ ũraina kĩgoco. Niĩ ndamuoire ngĩkĩra YouTube ngiuga Cege wa Wiri gũcacamũra. Ũkĩragwo ti Cege wa Wiri? Comment section ĩgoka ti Cege wa Wiri. So that is how I started doing Kikuyu content. Kana kau gathiĩ viral, Tony Young akakuja, audience yakwa ngĩona
mara ni agikuyu aingi ngiingira riu industry ya gikuyu by the grace of God nigo ndamenya ni na content creators yangi makiambiriria kunjeta events ngiingirio group ya content creators hau toho ndakioneire muthuri uria ndonire ri we had aligned goals tulikuwa na so many likeness about the things we would want to achieve in life twanyitana nake ri niguo we put in the work together na hau niho I believe ndahotire guthondeka miri yakwa ndeta content creator na noho andu ta inyuĩ mwahoteire nginya ona gutwita show na tukiambiriria gwika content cia family in that process ya marriage no godokire discover ngiona blogging is not for me you know and hivyo tu polepole ndo nimefika Luciana mwenye niko no riu umenya wendete gwika journalism wi secondary school no wikorire riu nikuo wikaga ndekorire ndira-ini iyo ya media yes riu channel yaku acoka we wikite uhoro wigi waiga marketing business ni uri waruta wira wa business kindu njikaga ri ni heaga andu consultations andu ma consult we tigo koira no ne gwenda go thatha ure yes me I think I would want to become actually a business teacher. I want to be a lecturer. Like it's in me. I don't know how. I can do it for free just to feel like I'm fulfilled. Ndigatigane na content but at least mujetere mawira thomithia andu anyu ciana cianyu biashara. I see myself as a lecturer, an entrepreneur. Ni uri weciria guthi na mbere na githomo? Niĩ thomaga actually ona thaa ici ndikoraga ndiaga guthoma nikipata a chance international program in offer this and these courses I apply for them, I start doing them. I'm working on my masters right now. Nini nyendete muno guthoma nginya skills cia moko ni thomeire maundu maingi. So nowadays when you are getting married wale na miaka igana? Just feel free. Nilikuwa 20 around hapo 25 hapo. Nilikuwa ndo nafika hapo 25. Tanona ru mundu akirikia cukuru na garu akikinya 25 gukorwo wi mukuru muno. So I used to feel like my friends are wedding nini. Na ru mwaka uyu niguo tungiakinya miaka 3 kihiko-ini. Tugiakinya mwaka 3 mwaka uyu ugithira I think. We no nata kuika kwali the greatest mistake you did? Nidakugeithia murori wakwa ninjetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo nyini ni brand ambassador wa kambuni etagwo Findrad Properties Limited. Ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia burati cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County. Guku ni kiharu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tutirakwira kundu gugukura, turakwira kundu gukurite, kundu gwikiritwo mai, gugekirwo barabara, gugekirwo thitima, mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka. Koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite. Urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe. We hau ni wendaga kundu ungi invest, we hau ni wendaga kundu ungiaka, we hau no wenda gukorwo uki invest na andu a mwanya muno, andu a gora muno, andu metagwo Findrad Properties Limited. Hora thimu ino 0768889923. Once again, hora thimu ino 0768889923. Waranire na CEO wa Findrad Properties Limited. Wegere ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda. Twaria. Somehow I don't feel like marriage yare a mistake that I did. Tondu ni maundu maingi muno ndathomire na ni mistakes nyingi muno ndekire. I feel like it was a necessary stage for me. For as much as ni ndamekire mistakes nyingi muno, I don't regret getting married, by the way. You don't?
yani ni uthomete maundu maingi muno ena tumia maraturira hana they are ready, they are maybe single mothers, kwina mundu aimire kihiko-ini giake. If ungeheo seminar ya kwariria andu tacio ngimera atia ate andu ariko sometimes ringi mundu mahitani na muthuri wake ni aimire kihiko-ini, ringi ni ahikire tawe na kera challenges ta icio, ungimwira atia? Okay, first of all, ndiyo kana no hote kwa advice mundu iguru ria kihiko. Second of all, nie hakwa njetikitie peace of mind over everything. Taru ni ndirikanaga hindi ria wi kihiko-ini ni urutaga wira muingi muno kugitira kihiko kiu gitigathire. Rumari nitita ndia gucokeria kiuria kiria wanjuria. It's okay with your own wisdom. Okay, alright, jariria aria maumite. Sometimes kwena mundu ngi aimire hau uguo weri, sometimes ni turonire story yaku ni weka ku social media ni athi uguo. How did urahotire ta kwioya hindi ingi? Okay, kiria donire the biggest challenge andu aria atumia aria tuma kihiko-ini tukonayo ni kwaga kwimenya, you know, na ni ufati umenye you are unique. Ngai agikumbari ni akuhete kindu unique thiini waku. Andu no moke na makuhe milioni 5 no utoi kiria ungika ndungihota gukira hau uri no githie guturia maru kiariria Ngai ni wega kumwiraga, you know, Ngai ni ndiramenya ndi weru-ini kihiko giakwa ni giathira, ndirenda gucoka, whether ndirenda gucoka ni ndirariria ro tarenda gucoka, ndirenda gucoka no Ngai no ndumia andu njuire ngwambiriria ha. God will always provide a way, but you have to be genuine. No menya he andu muma kihiko-ini ni undu oturika. For me, I believe if you're faithful, God is always faithful to people who are faithful to him. Yes. Ni ngimwira just trust in God and know what you want in life. Apart from what you want, have something you can do. No ana ona ngikorwo nie ni njiraga followers akwa no ngikorwo ndurona mbeca nyingi ndugiaga kothi ya 10,000 handu guthie waririe mundu mwire ni ndirionaga 2,000 ngaguikiria ugathomithia ndaikaranga ngona 2,000 ngaguikiria, you get, by the time 10,000 cio urarikia kuri hari ugukorwo na kaundu gaku ngikira wita mutumia. Whether you're married or not married, I would like encourage atumia, we learn something that we can do. If there is nothing, tiga gucoka kwira andu magwethere wira uria mangiona. Itoru ongero even the inboxes ira cio uragia mundu atiriri agakwira njethera wira ukamuria uriku agakwira wothe. You know, sometimes all wajira uguo ni wani confuse. Yes. Ningi mkwira atiriri no na ngikorwo ni kuruga ungimenya enda uivisha, get a certificate kana experience. No na kindu ngiurio ni mundu atire we niki ungika twire atiriri ndanaruga miaka 5 ndi sawa, you know, ni ndirathomeire kothi ya njuire ndi sawa, you know, at least you itakuwa easy tondu na no ngwire atiriri ni ndiguthia nawe tugithie shoot ringi ukahakira guest yakwa makeup. No na riu kindu ta kiu uguo. Yeah, me I would encourage women, let us build ourselves up. Yeah. We yake we mwenyewe. Na nona riria weenda ndukaga kiri urabatara. No age mbeca. No ungienda na niguo njugaga adi niguo twaragia na siblings akwa ngamera atiriri. Nona ungienda wega fiu ta makandukaga mbeca cia maguta. Ndukaga. Urithia gicicio-ini ukerora uguo kauga uthio wakwa ni urabatara maguta. And you will do chenye unataka juu chini uachieve kununua mafuta ndio ukae vizuri. The same way ukitaka ku have course na uset in mind I want to do this, magai uria we iguru ndukaga. Ngai ni ego provide way. I don't know how, I don't know what person he will use, but you will get it. If you set your mind on it, you're going to get it. Na ni ndirakwira uguo because where I am today ni kaundu nderire Ngai itekuririkana kana itekumenya ageka atia na itekumenya kanduta haure itekumenya kanginya haria nyendaga ri tigukinya nginyite no njuge ni nyonete steps Ngai angereirie. Kwena andu maraturera ruciana no sometimes maturaga na bitterness ya kuria woimire uturaga ngaki uturaga ucokaga na thutha uguo ino bitterness ikagirio thie to the next level.
how did you be able to overcome a bitterness na ihenya no githie na mbere to menya ndingi muno ha ungi ehe arumene ngui arumene ke you know when ya generalize na aturaga na urucio ngoro-ini wake ona mundu ucio ndahari ahota kumurekera okay ni hakwa ingiuga atiriri bitterness ri ni ndarekirie bitterness ri ya ndetekirire atiriri ngithikiriria rugano rwakwa ni mwe we ukiruheana ngithikiriria ngiruheana thutha wa kuruheana no menye ukiruheana ukuite a lot of burden so after kuruheana ri ni hari na murigo munene muno wanjehereire thiini wakwa no ni ndacokire ngikara thi ngirorera rugano rwakwa rwita hari uguo I started zooming my story from the point where before I got married where was I you know and how did I get myself in this situation utanamba ku blame ari angi itanambia ku blame ari angi ngiambia riu kuona atiriri ni mamundu ni anjikirie o ni mani andwarire na guku ni athukirie giki na giki but nikaanza sasa kuichukua kama mzigo kwangu I was like I did put myself in this situation by the way ndiadetire long enough ukiambia kuona mahitia maku ngiambia kuona mahitia maku utanamba kuona maria mangi yes ngiambia kwirora ngiuga atiriri ni ndonete red flag haha why didn't I walk away I lost so much na Ngai ni akuonetie exactly so the moment you come to realize that it wasn't their mistake alone I also contributed you're right you know so riu ukona riri taringi mundu ona ni akumenete na ni akuonetie ndarakwenda ni akumenete muno eta certain situation no ukihinyiriria hari we muno so no na riu ono ngihe mwana irio muno ni egugutahikira unaona riu uguo riu agiki so when I realized that for as much as I tried so much part of it was my fault wow andu ingi muno ri matiroraga I give you a story which is given in the Bible Daudi ri ni atumanirwo ni Ngai munabii etagwo Nathan athie kwi Daudi akimwira atiriri itura rimwe ri ni kurari na gitonga kimwe kirari kinene muno kena millions and millions na makiri magana ma riri ma mburi na ng'ombe na kim no itura-ini oro rimwe ri ni kwari na muthini na muthini ucio ri ari na kagondu gaka kamwe ni gukora ari mwihoko wake ni banakomaga nyumba imwe nako na niko arigite mwihoko wako hari kyo gitonga muthenya umwe giciarirwo ni mugeni imagine gitonga giki ri gigithie kioga kagondu o karia kamwe tu ka muthini gigithinja Daudi akiuga atiriri oma utoria Ngai aturaga muoya gitonga kiu gibatie kuragwo na kirihe mburi yo maita mana munabii akimwira atiriri gitonga kiria turari uhoro wake uri niwe urathire uraya mutumia Uria uramuraga wamuraga ri uramutunya muka ona kon hujia matujagia Ngai ake ona kon no mutumia ungi urendete ri ni ngira kuongereire hati ari bata wa kuraga kim what I'm saying is that you are ni hinya ku judge andu ari angi hashiri utekwa to uri igatiri ona ni rini I contributed to na werora ri no akionete red flag what did you do tutigeona is like turayona ni etariri taturiega muno tari tuigana kuigana I love that thank you ni wewe sireti oguo ni gukochitwo kathana ndugae kono gukocho guys you know that is powerful na ni ukota kuhiru na ihenya no uta ku move on like right now thaicire no nemo ni komo face but kumona na muhiki gutingituma njigwe uru kwetukana nake gutingituma ndue kenda because mi nili accept gutire kindu kiaga ta kumenya ngiuma hari ai ni ndiumire ngacoka na nikio ringi gwakana ni twagwitaga to ndiarire ndikuma ndari hau forever no riria kiundu kiahanikire ngiona haha ni ngwehera ri ndeherire na ngitiga ndera Ngai haha ndigacoka koguo na steps ciakwa ri njaga kurora muno thutha areka atia athire ko unless afuate ni tondu focus yakwa ndiri gucoka hau
no na ndingĩmũiguĩra ũru angĩgĩa mũndũ ũngĩ nĩ tondũ ona angĩaga kũgĩa rĩ ndũramwenda hĩndĩ ngamwĩtĩkĩra you know tondũ kwĩna andũ matendaga rĩrĩ mũndũ ũcio ndũramwenda na ndũrenda move on me moving on is not my problem na rĩu rĩngĩ tũkoragwo na stagnation nene ta rĩu andũ aingĩ rĩ ona magĩkũ approach magĩkũhe ndeto mokaga gũkwĩra ona ũcio no magatigana ona marekire megwĩka atĩ mũtumia ũcio araria na bitterness andũ acio no nginya mone ũru if it was not meant to be, it was not. Me I've never made a bad prayer about it about them ama nikawish ucio menake marotigana no because I know ona ru angiaga gukorwo nake ri ndangikorwo nanie na ndirenda ona gukorwo ndi hau. That is maturity. Andũ aingĩ rĩ rĩu wambagia kuga Ngai maroharagana marothira maroharwo na gwathimũra you know there are people who are that don't menye atiriri sometimes menye atiriri no koriri even maybe you are expert na ri no koriri you are not meant to be exactly ndukuguri onoko matiere mahitia make no haria kiko gitiari kirute ki alafu na heto maundu tuhanikaga mwatikana na mundu ringi uronaga nduma no ambia kuona utheri so ringi waikara thi ukuga atiriri ni ma kiundu giki ni kiritu ni ma fiu ni kiritu kwohera ni tiraithi bado kuriganirwo tiraithi no ugakenera Ngai ukera Ngai God kwa zile vitu mingi umenifanyia I'm grateful ga kaundu gaka nikahanikire tondu koroga tiahanikire Ngai uri iguru ndingiri haha koroga tiahanikire ndingiri na thayo ri ndina guo thaici koroga tiahanikire ndingiri mami mwega kwi mwana wakwa tondu ngituraga njikarite thi ngiyuria how do I become a better wife like how do I become more beautiful how do I make this person get satisfied na mundu uria you know na hau kwaga kuiganira-ini kou ni koraga nginya andu ni maroraga ciana ciao ni depression andu ni mareyuraga yani me I see a peaceful mom the moment I see me ngihota ona guikara thi gubanga maundu makwa mwana ni araikara wega ni urahota kuruta wira wi soba I thank God for some very difficult things that happened to me ni ndieciragia na ndioi na ni njukaga ndioi uri Ngai arutaga wira riu ni menyete no ani surprise aga every day tondu mwiciririe wa Ngai tiguo witu you're right yes na njira iria ndeciragia Ngai akahuthira ri ticio ahũthĩrire na ihinda rĩrĩa ndeciragia Ngai eguka tirio God surprises me every single day rĩu nĩkĩ ũreka wa gũ surprise what are you doing right now? I'm doing content reka content na mũndũ angĩkorwo hau ni arakenda ku advertise brand yake no akihe wira no wega kwenji market na no tukiendagia migunda na guku guo Nyandarua County in acres though ugikwa mundu no ende kugura mugunda na acres from the owner no ani contact by the way okay migunda miega muno ifara-ini irami-ini like I became a hustler wira waku ni kuruta wira tondu menye ni ati thaici ciana ciaku mwana waku ni arako toko ni iguka kakini gukaigwa ndambia gucweta ciana family yaku ni irakubatara mwana waku ni arakubatara and you are a single mom nduri na support kuma kwi mundu no kuma kwi Ngai sasa ni kogwo ni ukire rucini ukiuria na hindi urathie guthukuma ri wina director wina muiritu wa nyumba you know wina responsibilities nyingi wita mutumia na ringi kwanyu no urahurirwo thimu nwanyita kogwo no nginya nditume o rucini na rimwe ni njikaraga uguo thi nginya ringi ngika kothi cia moko ngeyuria atiriri what if kesho niamke and I'm no longer relevant online do you know kiu nikio giatumire I went after trending I pulled down so many things by the way ndakinyira handu ngiona atiriri ndikwe overwhelm na brand by the way na ndire sawa ni roikara gura hurirwo thimu muthenya umwe ni kambuni ta 10 cirendo tuke brand ambassador no we waikara thi wethikiriria ukaigwa nduri sawa I'm not ready kambuni ciri irateka advantage kiriro giaku kana
ndiyo kana gutika kana ngino gugu support ni gugu support tondu ni ukuona mbeca hau but nie ne ndaikaririo guothe ni ukurikana I think I consulted you ngenda kwambiriria I took my time even before starting the podcast tondu for as much as ni dari in a very emotionally distressing moment hado ndigwiciria ni ngiahotire ku deliver riu ni ndaikaririo guothe ngiuga let me take life slow in the process ya go take life slow ngiambia kwiyuria ndi muthomu nima but if God takes all this away you have trended ndui kana rucio no gako kiariririo what do you do na niguo ru ndambiriirie kwiruta courses cia moko yeah me okay no ngoro ndika gite makeup wega but tondu kiuma na ihenya but I am a professional makeup artist I can plait people's hairs no nai tundu twa kwikira we na moko uti gutuika dependent ona mugunda to nginya nduike brand ambassador ndiguo nyendie I started developing myself from pale chini design ona ngika content ciakwa ri no menya gutire kindu kiuruta urarera kihi na we single mom ndoi kana ni ukagia mundu first of all ndoi kana ni ukagia mundu ina bia kwa goro nginya witume me I learned to kujituma na kwaga kukoona ukoroku muingi greedy yeah I decided not to take things slow in fact one of the mama hitiithwa gatoreki toy kindu gitagwo greed yeah riu ni hitine ne muno mehia moru muno but I love you how you have packaged yourself no gacoka no kahota kwirugamia no kahota guthie na mbere despite what you are going through na nigwenda I love also andu metagwo team kujituma rigi mundu ni atigirura ciana igiri akiuge guthie bũrũri wa Saudi Arabia kana Gulf kana kundu kuria kungi nigetha ahote gukorwo akirera ciana ciake manzi tuna ni tumucokagiria ngatho cia big ups Reurim, it shall be well. Sometimes kwitikia kuruta wira andu acio maruta mawira tunawapenda tu sana. Ni tumwete gitio kinene muno tondu wa mawira maria muruta gwitungumani na gwika maundu maria mangi mothe. No wenda guthie US, America. Hey! Kada kunjetiria invitation. No wenda guthie. Yeah, me I would want to visit every corner of the world. No wenda guikara kuo. I don't think so. No nyende guthie no ndigwiciria no nyende guthie guikaraga kuo no nyende Ngai andathimire tiri-ini uyu no nyende guthie gucera na njoke yeah ni ndigwiciria ndiu kana no menye mundu ni ekoraga ingikana ekora hau ni sawa no ngithikirira mamu ni athikagiriria na maita maria ndanandikwo wira ngari zaini ndigwiciria no hote kuoya ma shift mau moyagwo wewe daga wikara uguo tu yeah I think I was born to hustle okay entrepreneur ni wenda kuhika titha ici ndiu kana in future ni ngahika but at the moment my biggest fear is getting married honestly yeah riu tha ici ungenda kwamba kwiyaka Ngai aya ndwenda kunyanduo you see different package Ngai no reure okay no riu kengora ya behone ona no nekuo arume na tukirio ana itekai na matu ile tetere until marriage no menye na itekei ni virgin yeah we no ni te virgin wa mora maitho-ini uguo no me ni turaragia nake that guy is a virgin honestly na itekei ni virgin yeah ni aranyenda yana kwenda we no mwende ni gentleman ni he shugara jerire ndire ndero shugo ta icio tari go he kai kuri arumega nitaguo no ndirenda ku judge na ihenya mba ni msanii
nditigirite acani muno no ko no aratakwa Even my vibes. Yeah, my vibes. Yeah, but then he's a very normal person. Uramenyirie atia? Turagikarire nake anga mathaa arakindwarite nditira. Na tureka nginya video nduthiona YouTube-inĩ yakwa. Ruo. Yeah. But like sasa mimi hapo sasa kwa waiting until marriage. Hau niho thina. Ithuĩ twamba gũteng'erania. Rĩu hau niho no ndĩrakĩhoya mũhoere. Okay. Nothing is impossible with God. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Ndakena mũno nĩ gũka gũtũcerera gũkũ kwa mũrĩo. Thank you for coming. You're welcome. We are so happy. Me too. Wenda gũkũ encourage atĩ Ngai witũ arĩ okuo na Ngai witũ ena hinya. Na Ngai nĩendete andũ othe. Yeah, sure. Na maandĩko moiga that God is great but he never despises anyone. That's for sure. So he respects everybody, he loves everybody, including your own ex-husband. Nĩ mũrata wa Ngai na Ngai nĩ amwendete equally. Nawe nĩ akwendete equally. Rekete nĩ atĩrĩrĩ, sometimes mwĩka nĩ atĩrĩrĩ, wendo wa Ngai rĩ akinyagĩrĩria andũ othe kũringana na ũhoti wake. Thank you. So you know, na igo ciothe rĩ, if you want God blessing, it is good to wish others well. Yeah. Even including your enemies and all those people, wish them well, and that's the process of the healing. Have you ever thought of becoming maybe a therapist or a counselor or something? Wa mbere nĩ rĩrĩ, niĩ nĩ wega wa Ngai ũkorwo wĩ thĩinĩ wakwa. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai na nĩ njũĩ mũrutĩre wake wa wĩra. And sometimes ta rutha ici rĩ, wĩra waku ti kũruta Ngai mahĩtia atĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩathirire, agĩkorwo nĩkĩo kĩarĩ gĩkũrage. Tondũ Ngai aragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro anyitĩte kĩambĩrĩria. You should start a therapy session. Niĩ no hotie kũhunjĩria andũ. Tau niĩ nĩ njũĩ we nĩ ũgathiĩ Amerika gũikaraga kuo. I know that. Ndakwĩra ndinakwĩra atĩrĩrĩ. No na rũni ndakwĩra ti wendi wakwa na ndirĩ ndeciria. No nĩ ndakwĩra. Wow, amen. Nĩ ndakwĩra mimi nĩ na ndakwĩrĩra kamera haha ũguo nĩ ndakwĩrĩra atĩ kũu nĩkuo hathi gũikaraga. Guy. However it is going to happen, it is not my work. Wow. So nini tondũ wa gũikarania na Ngai rĩ na kũmenya Ngai rĩ. Do you know most of my time I use my time in prayer. Time yakwa nĩ hũthagĩra na mahoya. Sometimes ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũma Ngai ũhe such a platform andũ moka kwĩitũrũra kũrĩ niĩ. Nĩkĩ gĩtũma Ngai a man from the village umwambararie no mũhe such a platform. Thaa ici rĩ, niĩ wĩra wakwa ti gũteng'erania na kũmenyekana, wĩra wakwa nĩ gũteng'eria Ngai ambarario. That is my work. Na niĩ Luciano ũndũ ũmwe ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwendete. Focus on where you are going. Amen. Focus umenye atĩ sometimes mũthenya ũmwe nĩ ũgaturia mau wĩre Ngai, thengio nĩ tondũ wandutire maũndũ-inĩ marĩa mothe ndageragĩra. Na tondũ rĩrĩ maũndũ mothe maandĩko moiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai. We nĩ wĩhokete Ngai? Haya, maandĩko magacoka makĩoya thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14, mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete niĩ. Sometimes ona hĩndĩ ũragerera moritũ-inĩ maya mangĩ mothe no wage Ngai, but Ngai no agoka. Nĩgetha kuonia atĩrĩrĩ na Ngai nĩ agũtari. Do you know something? Can I tell you something? Maũndũ mau mothe wanagera rĩ, one day nĩ ũgakorwo wĩikarĩte, kana ũgakorwo wĩ California, kana ũgakorwo wĩ Dallas. Wĩikare ũguo wĩre God nĩ wega. Ni wega. Ni wega. Amen. Tondũ maũndũ mothe mahanĩka kwa wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai. Amen. So opportunities are there. Maũndũ marĩa Luciana Ngai akũigĩire nĩ maũndũ manene matangĩcirio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. They are big things, they are great things. Some maũndũ nawe ũtangĩhota gwĩciria. That is how God work. So kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno nĩ rĩrĩ, focus on the things that are working. And nĩkĩo twĩtagwo the Murio family. Ithuĩ tũ focus
na maundu maria marawaki wega. We are not perfect people. Ithu ni Ngai tuhoyaga tukamumatha na twiraga na inyu muna muriega Ngai tu wanyu ithu tutimwitaga guka mukimwita baba ni witu ithuothe because that is the spirit of God. No ni kigatumira Jesu kire uko muhuro yo aliwa ndathire kuhunjiria kanitha aikarire kuri andu aria angi afarisai maigua ena gukunja. So undu mwe gwenda gukira ni atiriri, be genuine to yourself. Thank you. No maundu maria mangi mothe no wihithia andu aria angi no ndungihitha ngoro yaku na ndungihitha Ngai. Number 2, build your life in a good character. Wikarite oro uguo tu ukera mwathani, yes, this is me, this is Luciana ni gwenda undirikane na ndakena muno kuigua ni thia Vincentian guku ni campaign na andu mathie Vincentian. You need to go there every Friday tondu Ngai ni kuhingura mirango na Ngai ni kurathima Luciana na maundu mau ndakwira one day one time ni ukaunjire kana maka happen because Ngai ti mundu nigetha hena nie ngoro yaku ni ikare itheru. Remove bitterness, grow. Undu mwe ndamenya Satan agenda ukunina no yekaga atia aba gwikira bitterness thiini waku ugatura wi bitter na mundu urahura mundu ukahura wi bitter no niki tondu Satan ndangihota go face mundu nomo. A grateful heart is a fertile ground for God to perform miracles. Wow. Okay, you are just a grateful woman. Thank you Ngai ntondu wa mwana uyu wakwa. Thengi tondu warekire nyume kihiko-ini kiu. Oi Ngai ni wanjoire, Ngai ni warugamire na nie. No we ni ngiathiri. You see the things that are working. Then kuni ko Ngai etagwo. Nguheirie horo igi ciana cia Israeli. Ciana cia Israeli ndia ciathire weru-ini ri makiambia go complain makinegena waturutire kuu guo Ngai amarehire nyoka ya gicango. When you complain utumaga Ngai ehere thiini wa sin yaku. But a grateful heart, there are things kihiko daily destiny, kihiko ti destiny yaku nene ne gukira kihiko. That's true. I prophesy to you that you have a bright future. Amen. A future is waiting for you. Future is waiting for you. In Big Jesus opportunities are coming on your way. Amen. Na favor ya Ngai kunenehagira uguo. Tondu Ngai ni mwihokeku. Na muthenya umwe ni ukera Ngai thank you. It happened to me. Amen. No koro Ngai arekire ogerere mau so that you can encourage many women. Ate ni kuri Ngai woyanaga hindi ingi to ni akuete. Amen. So ni ndikwenda gukuhunjiria no ni wanjira ndicirie uhoro igi therapy. Andu ingi muno maikanagia nani manjiraga atiriri ati ni makena tu the people na ni kaundu andu maika makenja ati ni ngitungana nawe ni ngoro yakwa inukaga iho. Full of life. Yes. That is me. Ni guku riu ni na social media na ni na ditindana na andu. Tondu riu ri menye riu we ndukamake ona waru mole ndu no nginya makurume. Aiko Jesu ni mamurumaga riu ni ndiu. So ndungiendwo ni andu othe we nduri oxygen. Ohuhio na ndugikenia andu othe nduri bangi. Ona Samido tamwendete ithuothe na no tumurumaga. No tumurumaga so na andu othe to nginya makwende. That's true. Na to nginya marie wega waku. So just love God and move on, remove bitterness na live from now pick na Ngai akurathime ugo horo na mundu angenda gukinyira ngiukinya na njira yana atia. Ni ngatho muno mwiroreri ni kwirorera show ino. Ungienda kunginyira no uthie social media ciakwa Luciana Creative, Facebook, TikTok, Instagram ni Luciana Realities, YouTube ni Luciana Realities. No ngigikorwo hau wi diaspora kana wi guku Kenya, wi Gulf America, kila pahari no akigwa no ndigiteithagia andu kwigira handu. Namba yakwa ya thimu ni 0704 803887. Mutikaria no gusubscribe YouTube yakwa na kwirorera rwimbo rwakwa rwetagwo Ngai uria wonaga. Thank you very much. You're welcome. I wish you well. Na maundu mothe ni mekwagirira. Come again and again and again and again. Na maundu ni mekwagirira. Ora ndrenda uke gwakwa. Ni nguka. I will come. Haya, thank you very much. Ugacokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitwana hamwe na ithui. Fineland Properties Limited ni ya broti guthi guku bururi-ini. Marakwira riu ni hinda rĩa kuria kuigira na kaburoti especially kundu gukurite kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima. Na tukamucokeria ngatho aria muretekirie kuya project ya Fineland Genesis phase 1. Kamucokeria ngatho cia mwanya muno. Twina Genesis phase 2, take advantage of the season wigire broti twakura kuni gukurite tiku turakura gugakura. Hura thimu no ari na CEO wa Fineland 0768889923
na maundu maku mothe ni mekura mega na tugacokia ngatho cia menya tondu wa wenda waku. Andu metagwo Phone Prince Kenya marakwira wagura thimu season ino, wagura thimu wina opportunity ya kuihota ni heo mwaki especially wathigwa Phone Prince wagura thimu ni uraheo ticket ya kuihuria na ni kwenda mweke wa kuihotania na iheo nyingi muno especially the end of this month. Itikira ukorwo gitusira kuria Bazaar House fast flow watu kinya kuni kugura thimu na we utumanaga order wahura thimu uge ni wenda thimu witu turakwira ni turakwina iheo ngihota ukaihuria voucher waihuria voucher warike kuihuria voucher tugacoka tugakorwo tugikwira utomena na ticket iyo nigetha mucini wa mweri tugasi combine na utuike muhotani wa indo nyingi because Phone Prince ni makwendagira indo iria cietagwo legit. Thank you. Murega njitagwo David Dogo na ni CEO wa Fineland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona tawa ikarangai no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na ni ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ugeni guku gwa Fineland Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku wa mbere guku ndona kundu gukuru kundu mundu agiaka retirement home mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai kwina barabara kwina thitima o ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we go broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona ngaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante.